Omuthĩ tũgũthaka rũkũrũ wa Wanjikũ in a very simple way. Tũkũrũthakĩra G, koguo kodi iria kũhũthĩra nĩ agĩthaka rhythm nĩ G, C na D. Tũkũrũthakĩra position ya gatano kuma harĩ ĩno solo, na rhythm tũkũmĩthakĩra position-inĩ ya gatatũ. So ĩno nĩ ya mbere, ya kerĩ ngĩtara, ya gatatũ, ya kana na ya gatano. Ya gatano ĩhanaine na ĩno ya mbere, ya gatano ĩ haha ũguo, ya mbere harĩ iria ngũtaraga, ya gatano ĩhanaine nayo. Na solo ekwambĩrĩria na rhythm egũthaka ũũ. Rhythm egũthaka ũguo, koguo rhythm egũthaka rhythm ya mũthemba ũyũ. Ĩyo 1 4 5 4. Rĩu solo ũgĩthaka na ũkwambĩrĩria na string number 1, ũnyitĩte ga-shape gaka ka G. So string number 2 1. Agĩthaka solo egũkombaini ga-shape gaka na ĩno, nĩgetha ĩtuĩke hũthũ gũthaka. Then akanyita gaka, sorry, ũguo. Ũguo. Then ũngĩenda solo yaku ĩkorwo ĩkĩihũra na ĩkorwo ĩ thaka, nĩ wega ũkorwo ũkĩruta gũtukania na slides na tekniki ingĩ nyingĩ. So egũthaka ũũ. So